Yo, there's a boy. Waithaka wa Jeni nĩ ararĩ na road show mwena wa Kitengela na aragĩ-perform rwĩmbo rwa kĩgoco na rũraugaga ũũ: Ngai arathimaga mũndũ ũrĩa we eyamũrĩire. Hannah nĩ arathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Mũtumia ũmwe nĩ onire mũgeni ndamenyaga atĩ nĩ mũraika wa Ngai. Ngai akĩmwĩra nĩ akagĩa mwana mũnabii wa Jehova. Na ihinda rĩagĩkinya, Samson nĩ aciarirwo. Ndenjirwo njuĩrĩ kuma rĩrĩa aciarirwo, no nĩ ahenirio nĩ Delilah, agĩkũrwo maitho make agĩkua.